Haleluya. Nema kwa Ngai gutire maithori. Kwa ngoma ukamugaya ki o maithori matheri. Kaba gutura kou. Mwathani agocwo eroreri. Maritwa makwa njitagwo Judy Joe na ndi haha nigetha twaranirie kiugo kia Ngai. Ni tondu giki nikio gigututuria muoyo, giki nikio gigututuria na thayo, giki nikio kina kiraniro, giki nikio gigatuma tukagaya. Kuona ni watho twatigeirwo aria moka kwa Ngai ri maheagwo mawatho. Okundu gutire kundu gutari mawatho makuo. Oka bururi wa Kenya ni kuri mawatho makuo. Ni turia mwena wa Ngai ri ni twatigeirwo mawatho. Riu nikio gitumi kia tuke haha nigetha twaranirie kiugo kia Ngai, tuthome watho wake, tugie na hinya iguru ria miturire itu, na tugie na hinya na tugie na kumwirigirira muno, na nikio twi haha. Nindakena kunyitanira na inyuĩ. Nindakena kunyitanira nawe mwiroreri ni tondu ni kuri na gitumi kia muthenya wa umuthi. Na taito ya muthenya wa umuthi rauga atiriri, Ngai wa ihinda ria keri, God of second chance. Ngai wa ihinda ria keri. Ni tondu hakinyaga handu mundu akeuria niguo hana uria kwahana, niguo tumana, ni kwagia nduma, ni kwagia gutirona ni undu kuri mwega. No riri ni kuri Ngai wa ihinda ria keri. Ni kuri Ngai uheanaga ihinda ria keri. Ndindo mundu twiyurie ni kuri Ngai ukohe kahinda ga keri. Miaka ni kinyire hau ikinyire ni kuri Ngai ukohe ihinda ria keri. Ni kuri Ngai ukohe ihinda ria keri wi thiine wakwa. Ni kuri Ngai ukohe ihinda ria keri wira-ini wakwa. Ni kuri Ngai ukohe ihinda ria keri iguru rigie ukuthurwo ria keri. Ni kuri Ngai ukohe ihinda ria keri. Ndenda tugathome na inyuĩ karugano gakoragwo kari gathaka muno, na rugano ruru ni ruheaga hinya, na ni tondu ni ruheaga hinya ri ndirenda nawe mwiroreri rukohe hinya muthenya wa umuthi. Tamenye rugano rwitu rurauma ibuku-ini ritagwo Ruth. Ruth tuiguaga gwetwo tukaririkana Naomi. Ndimuririkanie Ruth no. Ruth ni uria wahikitio ni mwanake wa Naomi. O hanini tu ndimuririkanie. Na ni karugano kaheaga hinya ni mwene, na nikio ndoka ngayane nawe karugano kau. Ni karugano gathaka gagatuma nyone atiriri, Ngai no aheane ihinda ria keri ona gutari uria kuhana, ona kuri na moritu, ona kuri na gukionekana gata gutari undu kuri. Ngai no aheane ihinda ria keri. Kuri uguo ri karugano ka Ruth tutigathoma gothe. Tugathoma kirigiri kurikiriria-ini kwa uhoro ucio wake. No kuri oro uguo ri ni tuguthie ngimuririkanagia o karugano kau ka Ruth haria umite uria gwakinyire nigetha atuike ati ciugo ici ni cikwario tukirikiriria. Na ibuku ria Ruth muhari Ruth 4 muhari wa 13 irauga atiriri, tondu wa maundu macio Boazu agitwara Ruthu eke njokere ringi Gikuyu we no uwi ni mui Gikuyu rimwe. Tondu wa maundu macio Boazu agitwara Ruthu agituika muka, agicoka akionana nake, nake Jehova agituma Ruthu agie ihu. Agiciara kahi. Nao andu aja tondu tutigane na kuu kungi, turenda twarie uhoro wa ati he muthuri woka muturire-ini wa Ruthu wetwo Boaz, niamuhikia niamutua mutumia wake, na ni agia ihu riake, na Ruthu niatuika niaguciara kahi. Niki kiratuma rugano ruru rurikiriri uu rwambitie na naku? Niki Judy urenda gutwira? Niki Judy Joe urenda gutwira muthenya wa umuthi? Ndibu tu otugiciragia ri uhoro ucio ri nyambe ndimuririkanie ati ritwa riakwa njitagwo Judy Joe ndi muhonoku.
Jesu Kristo nĩ mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa, niĩ nake twatuĩkire arata nĩgetha andwarithagie atigagĩrĩre maũndũ makwa nĩ makinyanĩra ũrĩa endete. Ũrĩa mũrata wa mũndũ amũtuaga rĩ, akĩendua mũrata wake ngĩtuĩka mũrata, akĩendua mũrata wake na ningĩ mũtua mũrata wakwa, koguo tũtwaranaga nake ũũ. Kũrĩ ũguo rĩ, nĩ ndĩmwĩhokeire ahe ũguũrio igũrũ rĩgiĩ ibuku rĩrĩ rĩa Ruthi nyamũ harĩ wa 13 atĩ Boazi nĩ ahikia Ruthu na Ruthu atuĩka wa kũgĩa kana, nako kana kau nĩ kahĩĩ. Kũrĩ ũguo rĩ, Ruthu reke ndĩmũhe karũgano gake kanini, onokorwo no tũkũhutia kĩrĩkanĩro tũigue ũhoro wa Ruthu hanini. No rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ njũĩ ũhoro wa ũrĩa Ruthu, nĩ njũĩ mwana rũigua karũgano kau, nĩ tũĩ twanainĩrwo, ona he mũndũ ũratũinĩire Naomi agĩcoka kwa aumĩte Moabi, tondũ Ruthu agwetwo aumĩte Moabi, nĩ tondũ nĩ tũĩ Ruthu agwetwo ihinda rĩothe twĩciragia ũhoro wa Naomi. Kairĩtu gaka rĩ, mũtumia ũyũ rĩ, egwĩtwo Ruthu rĩ, ahikĩtio nĩ mwanake wa mũtumia wetagwo Naomi. Naguo nĩ hakinyire handũ atĩ mwanake ũcio wamũhikĩtie agĩkua, na towe wiki, ona ithe wa mũtumia ũcio rĩ, ũgwĩtwo Naomi agĩkua, na brother wa mũrũme rĩ, onake agĩkua. Ndĩrenda tuone ũrĩa Ngai aheanaga ihinda rĩa kerĩ. Aheanaga ihinda rĩa kerĩ atĩa? Wa mbere nyambe ngũririkanie mwĩroreri, ona ũkĩheagwo ihinda rĩa kerĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo gũtua matua. Nĩ tondũ nĩ ũrehokera Ngai ihinda-inĩ rĩa kerĩ rĩ, nĩ itua rĩrĩkũ ũtuĩte rĩkonainie na wendo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Rĩu tũcoke kĩrĩkanĩro-inĩ tuone Ruthu itua rĩmwe atuire, itua rĩgegagia ngoro yakwa, itua rĩkũgegia ngoro yaku, itua rĩgegagia ngoro cia andũ aingĩ. Kũrĩ ũguo rĩ, Ruthu ĩmwe mũhari wa kaigana, mũhari wa 16 irauga atĩrĩrĩ, nake Ruthu agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, tiga kũningĩrĩria ngũtige, atĩ nĩguo ngarũrũke ndige gũkũrũmĩrĩra, nĩ ũndũ rĩ, o kũrĩa ũgathiĩ nĩ kuona niĩ ngathiĩ, na kũrĩa ũgatũũra nĩ kuona niĩ ngatũũra, nao andũ anyu no magũtuĩka andũ aitũ, nake Ngai waku egũtuĩka Ngai wakwa. Niĩ ndirĩ na mabata na macio mangĩ mothe, ndirĩ na bata na kĩndũ kĩmwe tu, atĩ Ruthu erire Naomi atĩa, atĩ nake Ngai waku egũtuĩka Ngai wakwa. Rĩrĩ nĩ itua inene. Nĩkĩ? Nĩ tondũ Ruthu arĩ Mũmoabi, na kũrĩa ciarĩirwo kũinamagĩrĩrwo ngai ingĩ, no rĩrĩa maikaranirie na Naomi ihinda rĩrĩa maikaranirie nake rĩ, nĩ amenyire nĩ kũrĩ ngai ingĩ itigaine na ngai iria onete, itigaine na ngai iria aheretwo nacio. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ngai ĩrĩkũ we ũrainamĩrĩra? Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ngai ĩrĩkũ ũngĩenda kwĩmenyithania nayo mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ tondũ itua rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, no rĩtũme Ngai akũhe ihinda rĩa kerĩ. Itua rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, no rĩtũme mũtũrĩre waku ũheo ihinda rĩa kerĩ. Itua rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, no rĩtũme ũheo second chance. Ruthu akiuga maya mangĩ mothe niĩ ndirĩ na wĩra wamo, atĩ anga andũ anyu, anga indo ciaku, no ndĩ na haha harĩrĩ, nake Ngai waku egũtuĩka Ngai wakwa. Nĩkĩ? Nĩ tondũ kairĩtu gaka kareretwo na Ngai ng'eni, no rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa gokire gagĩcama Ngai ĩngĩ, gagĩtua itua, niĩ ndĩcokerera Ngai iria itaciũĩ ũhoro wacio, ngũrũmĩrĩra Ngai ĩno bundithĩtio nĩ mathainirwo igũrũ rĩayo. Ndĩenda kwarĩria mũtumia wĩ hau, airĩtu rĩrĩa mahikio nĩ anake anyu rĩ, mũmonagia Ngai ĩrĩkũ? Ciana iria ũrerete rĩ, ũracionia Ngai ĩrĩkũ? Gĩtũmi gĩkorwo gĩkĩiganu atĩrĩrĩ, atĩ mwana nĩ ekuga niĩ ngũrũmĩrĩra Ngai ya
Hamani Mojiari ni ngoromerera Ngai ĩno ndonirio nĩkuoguo nĩtũgĩe na generation tũkũrera atĩ itĩage Ngai ũrĩa tũinamagĩrĩra. Ngũhũmbu he mũndũ hau ũranjĩra ĩmeni, ngũhũmbu he mũndũ hau ũrauga nĩguo nĩgũtuĩke guo, nĩgetha tũrere ciana atĩ cikĩrwo coka kũrĩa umĩte rĩ, coka kũrĩa iciarĩirwo rĩ, ona korwo haga maũndũ mangĩ mekwĩgaĩra kũrĩ ithuĩ rĩ, nĩ tondũ Naomi nĩ aramwĩra atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndĩ mũkũrũ ndihota gũciara mwana ũngĩ nĩgetha agakũhikia, koguo coka kwanyu. Nona Ruthi agĩtua matua, ona korwo ndaga maũndũ mangĩ ngwĩgaĩra rĩ, reke ndĩgaĩre Ngai yaku. Mũthenya wa ũmũthĩ reke kũgĩe na mũndũ ũngĩenda kwĩgaĩra Ngai waku. Mũthenya wa ũmũthĩ reke kũgĩe na mũndũ ũngĩenda kwĩgaĩra Ngai wakwa. Amen, amen. Akairĩtu gagĩgĩtua matua mau na gakĩrũmĩrĩra nyaciarawe na Gĩkũyũ etagwo guo, kana gagĩkĩrũmĩrĩra mathainũ. Nĩ sawa nĩ kũrĩ na mathĩna, no nĩ kũrĩ na kiugo kĩmwe Ruthu agwetire atĩ nake Ngai waku egũtuĩka Ngai wakwa, nake Ngai waku arotuĩka Ngai wakwa. Magĩgĩthiĩ na makĩona maũndũ marĩa makĩonire, no rĩrĩ karũgano kau no gathaka gathiĩte kagemetio kũgema atĩ Ruthu ndathire gũikara nyũmba oro ũguo, nĩiguo nĩ kwarĩ na gĩtonga na hau, na kĩrĩkanĩro nĩ gĩkuĩtĩte gĩkauga wega atĩ mũthuri ũcio arĩ gĩtonga, mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Boaz nĩ akĩrĩ na mũgũnda wahandagwo na ũkagethwo, na ihinda rĩrĩ rĩarĩ rĩa magetha. Ruthu akĩmenya ndirĩikara oro ũguo, akĩmenya ngumagara thiĩ magetha-inĩ na arĩa angĩ nĩgetha thiĩ onokorwo ngũrogota gabegũ kamwe kamwe. Nĩ njũĩ tũtiagĩrĩirwo kũrara ũguo, nĩ njũĩ tũtiagĩrĩirwo gũtindagĩra na mathainũ. Kairĩtu karĩa gagĩthiĩ gakĩambia kũrogota, reke njarĩrie mũndũ ũrarogota gabegũ kamwe kamwe, kuona atĩ kamũcara gaku no konekane karĩ tũbegũ tũnini tũnini ũrarogota, no kũhana oro ũguo rĩ, rogota tũbegũ tũu ũrarogota ĩ, onokorwo no kamwe kamwe ĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũheanaga ihinda rĩa kerĩ. Rogota onokorwo nĩ caĩri ĩmwe ĩ, onokorwo nĩ kangano kamwe kamwe ĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũngĩkũhe ihinda rĩa kerĩ. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũrogota gabegũ kamwe kamwe, na nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũtuo mwene mũgũnda. Thiĩ na mbere na kũrogota gabegũ kamwe kau hau ũrarogotera, thiĩ na mbere na kũrogota kamũcara kau kanini kanini ũrarogota, thiĩ na mbere na gwĩka ũguo ũreka, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũheanaga ihinda rĩa kerĩ. Tathikĩrĩria ũrĩa gwathire, karũgano gaka nĩ gathaka, na nĩ tondũ wa mahinda rĩ, reke tũthiĩ tũkagwetete oro ũguo tũkagwetete rĩ, no ũngĩenda kũrũmĩrĩria wega rĩ, ndũthiĩ ũthome ibuku rĩa Ruthu kuma kĩambĩrĩria, ndĩthiĩte tu ibuku nene rĩkinyĩte Ruthu 4, koguo no ũhote gwĩthomera, na nĩkĩo kĩratũma hutie karũgano kanini kanini ka maũndũ marĩa mekĩrire, marĩa mekĩkire mangĩtũma ngoro yaku ĩgĩe na hinya. Kũrĩ ũguo nĩ ta kuga atĩa, Ruthu akĩrogota gabegũ kamwe kamwe, Ruthu agĩrogota gabegũ kamwe kamwe. Ndĩciragia ũhoro wa ngano ũrĩa ĩigana, ndĩciragia ũhoro wa caĩri tondũ ndĩmĩringithanagia na ngano, ngona caĩri nĩ kanyamũ kanini kanini, no ndĩrenda wone kagwĩte thĩ ũrĩa kaigana, ma nĩ kanini ma. Ruthu ndanogire, we ũkũnoga nĩkĩ? Kũtangĩhoka Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, kũtangĩtua itua rĩa kũrũmĩrĩra Ngai ũcio, kũtangĩtua itua rĩa kũregana na shortcut ciothe cingĩũka, nĩgetha Ngai akũririkanĩre oro hau ũrarogota gabegũ kamwe kamwe. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa hau na kĩna cama wakĩo kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ mũthuri ũrĩa nĩ maikaranĩtie na Ruthu mĩaka 10. Mĩaka 10 rĩ, ndĩrenda njarĩrie nake mũtumia ũrĩ kĩhiko-inĩ mĩaka 10, ona kana mũtumia ũraikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka 10, kĩhiko kĩrathira, ona kana mũtumia mũthuri we aragĩkua, ona kana mũtumia aragĩkua. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ihinda rĩa kerĩ, ndĩrenda
ya Moabi kuringana na protocol na kuringana na mawatho. No rĩrĩ kĩrĩkanĩro na gĩgakuoti kairĩtu gaka nĩ maikaranĩtie mĩaka 10 nĩ magĩcoka. Rudi nĩ athiĩ kũrogota tũcaĩri, nĩ athiĩ kũrogota tũngano. Kũrĩ oro hau rĩ, Boazi rĩ nĩ oria mũirĩtu ũrĩa rĩ nĩwe ũyũ ũrathiĩ arĩ thutha wa arĩa angĩ. Na tondũ nĩ kũrĩ andũ a mĩcene rĩ, na nĩ kũrĩ andũ arĩa mateng'eraga nĩ matengerire na magĩkĩmwĩra ũyũ nĩ mũirĩtu ũrĩa ũraumire na Naomi angana nakũ. Gũtiagaga andũ moĩ tũrũgano twaku, gũtiagaga andũ moĩ tũrũgano twakwa, gũtiagaga andũ mekwaria tũrũgano twaku na makĩheane ũrĩa makũĩ. No rĩrĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda ndũkenyenyio nĩkĩo rĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai wa Naomi, atĩ nake Ngai waku egũtuĩka Ngai wakwa. Atĩ nao andũ anyu megũtuĩka andũ aitũ. Kairĩtu gakona gakĩaria ũhoro wa andũ anyu rĩ, kararigwo Naomi na andũ aku nĩ magĩkua nĩkĩ? No rĩrĩ kĩrĩa kĩngegagia nĩ itua rĩrĩ gatuire. Ndĩrenda ũmũthĩ ũtue itua, ndũkamake nĩ arĩa mekwaria, ndũkamake nĩ arĩa megũkuona, tondũ mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano gake, either karĩ gathaka kana karĩ gacomi. Kuona no konakane karĩ gacomi kũrĩ arĩa mendaga gũkuona ũrĩa mangĩenda gũkuona. Arĩa mangĩenda gũkuona ũrĩa mendaga gũkuona rĩ mangĩona karũgano gaku karĩ gathaka. No nĩ kũrĩ angĩ nao tondũ nĩ marĩ na metuona maprotoko na andũ. No tondũ Jesu agararaga protoko, akagarara mĩbango, akagarara maũndũ macio ma andũ rĩ, akagarara mĩario ĩyo yaragio rĩ, magĩũka gũkĩhe Boazi kuhana sijui nini ilienda ikiteremkanga. Reke marie nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ndĩ na rũciũ rũthaka, nĩ tondũ nĩ njũĩ we nĩ ũrĩ na rũciũ rũthaka, ma nĩ ũrĩ na rũciũ rũthaka. Ona gũikara ũrĩa gũikara nĩ kũrĩ Ngai wa kerĩ. Tũgũthiĩ na mbere. Nake Boazi waheo karũgano agĩcokia atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ruthi 2 mũhari wa 11 akiuga atĩrĩrĩ, nake Boazi akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe wameka nyaciaragwo gwata hĩndĩ ĩrĩa mũthuriguo nginya manierirwo na kahiki gakona tondũ ũrakona makarĩ kahiku. Ũguo karũgano gothe koru, karũgano gothe kega nĩahetwo nĩgetha hagĩe mbica njega ya kairĩtu gaka. No rĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nĩ kũmaka ndiramaka Boazi akiuga atĩ, nake Boazi akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ mothe marĩa wameka nyaciaragwo gwata hĩndĩ ĩrĩa mũthuriguo akuire nĩmenyithĩtio. Kai nĩma ndaiguagwo Ngai naina, kuona nĩ harĩ amenyithania a ũhoro igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. No tũtigane na amenyithania a ũhoro kũrĩa guothe ũngĩkĩona chance njega, kũrĩa guothe ũkĩbatiĩ gũkinyanga. Ndĩrenda atĩrĩrĩ tũrũgane na itua rĩrĩa rĩa mbere rĩa atĩrĩrĩ, Ngai waku arotuĩka Ngai wakwa. Nĩ sawa tũrũgane na mũbango ũcio tu atĩ Ngai wakwa arotuĩka Ngai waku, Ngai wakwa arotuĩka Ngai wa ciana ciakwa, Ngai wakwa arotuĩka Ngai wa we ũndoraga igũrũ, Ngai wakwa arotuĩka Ngai waku, Ngai waku arotuĩka Ngai wa ciana ciaku. Nĩ tondũ Ngai waku no Ngai wa magegania, Ngai waku nĩ Ngai wa gũkũrũgania rĩngĩ, Ngai waku nĩwe ũkũgegagĩria mũtũrĩre waku, nĩwe ũkũgemagĩria, nĩwe ũkũhete kĩu wĩnakĩo. Ririkana nĩ kũrĩ Ngai waku, no ngĩmũtirikana nĩ kũrĩ arĩa makũrorete igũrũ. Woi narĩ korwo kũrorogĩa na andũ erĩ ona kana atatũ rĩ merirĩrie Ngai waku. Nĩ kũgĩa o hanini tu merirĩrie Ngai waku. Akiuga atĩrĩrĩ, nĩmenyithĩtio mũno
uhoro wamo ona uria watiganire mathoguo ona nyukwa ona bururi wanyu uria waciarirwo ugioka kuri andu mutamenyanite nao mbere yo. Ni ndiwe kana Boazu akiheagwo ndeto ici kuonekane kairitu gaka gatiri nginya baciriri gatigirie andu wao kana ni atia gwagithire no kurio mbica iria muheani wa uhoro ri endaga muheo ri akuoe nayo no ndagika-inĩ ĩno ri ndirenda tutigane na muheani wa uhoro tigane nake ni tondu igitwo ho ni undu wa undu ucio aigitwo hau nigetha aguthekerere aigitwo hau nigetha ateng'eragie mariboti maku aigitwo hau nigetha onanagie uria nginya utari no riri ni kuri Ngai wa ihinda ria keri kirikaniro ni kirangenia ni tondu Boazu nionania ni njiritwo ndirenda mundu umwe kana eri matue matua magurugama na Ngai wao nigetha kugie na generation ikurora Ngai witu nigetha tuhe ihinda ria keri ria gutungatira Ngai uyu tuhe ihinda ria keri ria gukenerera uhoro wa irathimo ciake. Niere kairitu gaka ni karamakia na githe gatireritwo ni thata na githe gatireritwo na ni mutumia wa ndigwa ri hau na githe nduretetwo mutumia wa ndigwa na githe nduretetwo mutumia mutige na githe nduretetwo muthuri ukwireirwo na githe nduretetwo muthuri utari kihiko-ini na githe nduretetwo mutumia utangimenyerera kihiko na githe nduretetwo mutumia utaciaraga ndire kiugo nguhe kiugo ngwire atiriri kairitu gaka karerwo atiriri miaka 10 koguo na ti kairitu kanini ni mundu wikarite mikiko kia miaka 10 no riri Ngai reke twitikanĩrie atiriri ati Ngai ni agutwaraga handu akienda ugie na experience ya maundu muiritu uyu ari Mũmoabi maidia wari Mũmoabi nie ndari Mũmoabi Ngai angimenya atiriri ni tondu nindi na destiny ngutwarite ri ni tondu nindi na kundu ngutwarite ri ngwamba gukugeria kigerani-ini giki ngwamba gukugereria undu-ini uyu akimugereria moko-ini ma muthuri uria Muisiraeli amugereria moko-ini macio ri agikimubundithia Ngai cia Isiraeli Ngai ya Isiraeli ihoyagwo mitugo ya andu a Isiraeli ikaragwo kuriagwo kwihumbagwo gwikagwo no gukorwo rari kigerani-ini no gukorwo rari training college-ini no gukorwo ni guturainwo raturainagwo ni tondu wa undu munene Ngai akuhaririirie no gukorwo ni training college urari Ngai aguturaini Aisiraeli tuhoyaga Ngai witu Aisiraeli twihumbago Aisiraeli turiagwo niki ni tondu kairitu gaka gatioe mitugo na miikarire ya Isiraeli muthuri uria agikihuthika miaka 10 no gukorwo giikaro-ini kiu uriri urahuthika miaka 10 nigetha riri ihinda-ini riri aria kugio nduri-ini uria uri waku ri ukorwo rindi wina experience njiganu koguo tiga kurira ni ruo ruria urahitukira tiga kurira ni gutigwo kuria uratigirwo tiga kurira ni gukwirwo kuria urakwiriirwo tiga kurira ni ihinda riu urona tari rari irito itikaniria nani atiriri ati ni training college ndirari twitikanĩrie ũguo tũngĩkĩgĩa na kĩũndũ tũgwĩtĩkanĩria ũmũthĩ na gĩtuĩke nĩguo. Boazu arakĩonekana mũthuri mũthingu mwĩtigĩri Ngai gĩtonga no ndarĩ na mũtumia hakĩrĩ mũthuri wigĩtwo handũ hakĩrĩ mũtumia wigĩtwo handũ hakĩrĩ kĩwĩra kĩnene kĩigĩtwo handũ hakĩrĩ na kambuni ĩgwetereire hakĩrĩ na chance ĩigĩtwo nĩ ũndũ waku no ndũthiĩre training college ĩyo ũgĩtuĩke wa gũkinyanĩra mwathani awacio thiĩra training college ũmĩrĩirie ũtekũrekia Ngai waku nĩ tondũ ona kĩhinda gĩkĩ twĩ nakĩo ta
tukamenya nĩ gĩa gũtũtũraini nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũkehokerwo maũndũ manene, tũkehokerwo mũgũnda mũnene ta ũrĩa Ruthu ehokeirwo, tũgatuĩka gũkinyanĩra na gũtuĩka gũbacĩrĩra na gũtuĩka kũmenyerera. Niĩ ngwenda Ngai akũrathime. Kairĩtu gaka toro ũguo Ruthu, ibuku rĩa Ruthu rĩ Old Testament, ũndũ ũrĩa ũngegagia Ngai eke ndĩmwĩre, ũndũ ũrĩa ũngegagia na Ruthu atĩ New Testament ĩgĩũka kwandĩkwo na Ruthu nĩ ararikogonaizwo handũ. Mũirĩtu anga warĩ mũma arĩ anga andũ, mũirĩtu anga kwao kwainamĩrĩrwo anga Ngai irĩkũ, mũirĩtu arĩ thata na kũu, mũirĩtu ona nginya ũrarega andũ ao akarũmĩrĩra mũndũ ũngĩ, mũirĩtu ũtarĩ na taitũ njega, ndweherie mataitũ macio maku moru wĩkĩrĩrĩirwo nĩ ngoma. Wĩtĩkanie atĩrĩrĩ atĩ kairĩtu gaka karoka nginya kũrigogonaizwo thĩinĩ wa New Testament, hakĩambia kwario ũhoro wa rũruka rwa Jesu Kristo na rũrĩra rwake. Tũmenya Ruthu nĩ aragwetwo, we wĩha mataitũ marĩa ũhetwo. He mũndũ nginya ndathire kũhunjia kiuga nĩ thekaga mũno, ngarigwo kaĩ ndakĩhia ngũkĩhunjia ngĩrĩraga, ndarĩra ningĩ nĩ ũru. Rĩu koguo mataitũ manaite mataitũ moru, no rĩrĩ ũndũ ũrĩa ũrĩ ho nĩ ũyũ ũmwe atĩ onakorwo ndĩna taitũ njũru, onakorwo ndonekana ndirĩ mũthaka, ũndũ ũrĩa ũrĩ ho nĩ nduĩte itua rĩmwe tu, nĩ kũrũmĩrĩra Ngai ĩyo ĩmwe tu, o ũcio mũhonokia, nĩgetha ahe ihinda rĩa kerĩ rĩa gũkenerera irathimo iria irarĩ ho. Ndira-complain nĩ ruo rũrĩa ndanahĩtũkĩra, ndũga-complain nĩ ruo rũrĩa ũrahĩtũkĩra, ndũga-complain rĩrĩa ũrarogota gabegũ kamwe kamwe, rĩrĩa ũrarogota gabegũ kamwe kamwe, tiga gũ-complain. Ona Ngai waku, Ngai wa ihinda rĩa kerĩ. Ruthu nĩ aragwetwo thĩinĩ wa Mathayo 1:6, ĩkethome 5. Nake Sulaimani agĩgĩciara Boazu, nyina arĩ Rahabu, nake Boazu agĩgĩciara Obedi, nyina arĩ Ruthu. Tarora kairĩtu gakĩgwetwo, onawe harĩ handũ rĩtwa rĩaku rĩkũgwetwo. Reke twĩtĩkanĩrie Ngai hamwe na tũhoe nĩgetha atũhe rĩtwa rĩega rĩrĩa rĩgũtũũra rĩrikanagwo tene na tene. Rekei tũcokie ngatho. Na gĩkĩ kiugo nĩ kĩega, nĩ gĩtũmaga mũndũ athithine. Rekei tũcokie ngatho. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũka mbere yaku tũkwĩnyihĩirie nĩ tondũ wa ũrĩa we Ngai ũrĩ mũnene, na nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũhete kiugo kĩrĩa gĩtũheaga hinya. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ warĩria ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ na watuonithia nĩ kũrĩ ihinda rĩa kerĩ. Kũrĩ ũguo Ngai wakwa rĩ, kũrĩ ũguo nĩ twakwĩhoka, nĩ twakwĩnyihĩria na twagũcokeria ngatho, tũnyitanĩire na wĩtĩkio wa atĩ kiugo kĩu nĩ gĩkũruta wĩra mũtũrĩre-inĩ witũ. Nĩ tũgũtuĩka kwĩgwatĩra rĩtwa rĩega na rĩtwa irathime nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya ũtũhe ihinda rĩa kerĩ rĩa gũgũtungatĩra, rĩa kũgĩa na maciara mega, rĩa kũgĩa na ũtungata mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. O rĩngĩ ndĩmũririkanie rĩtwa njĩtagwo Judy Jo, na nĩ thengio nĩ tondũ wa we kũnjĩrorera. Ngai amũrathime. Amen. Kanitha wakĩambĩrĩria warĩ wa magegania, nĩwe tigĩrĩte Ngai naguo ndwendaga itherũ, nake Ngai arĩ igũrũ mamwĩta kamaigua, agoka Jehova akeyonania. Kũrĩa hihi kana nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe mũthingu ũtigarĩte gũkũ thĩ,
gatagatinĩ ka andũ athaithanĩre kanitha Ngaya arore awiruhie na gũcokia ta kĩambĩrĩria kanitha wa ihinda rĩrĩ ũrĩte njĩra-inĩ ya ma wikaga tũrĩ ũkwenda ndũtigĩrĩte Ngai na rĩkorwo twamenya. Wow, kanya ga gũkorwo gũkũ gwa Barothi wa Thayũ TV nĩ ngũcokeria kambuni yothe ngatho na mũtongoria wayo nona kanya kau ga kũheana kiugo ngacokeria Ngai mwene hinya wothe ngatho na nĩngũmũhe namba yakwa nĩ mũndũ ũngĩenda tũnyitanĩre nake ihoya-inĩ kana mũndũ ũngĩenda twarie igũrũ rĩgiĩ kiugo gĩkĩ tondũ gĩkĩ nĩkĩo ndĩmwĩrire gĩkĩ nĩkĩo gĩtũtũragia. Namba yakwa nĩ ĩno 0727 068 211 0727 068 211. Mwanya ũngĩonekana ũngĩtwaragia kiugo o ũguo twaria no ngũtĩa kambuni ĩno na ndĩmũcokerie ngatho inyuĩ eroreri yakwa. Ngai amũrathime.